Nie njĩtĩkaga Njoki wa Mwaũra na ndĩ mũhuhi wa coro. Woi aciari tondu nie nĩ mũĩ nĩ ngoretwo mũno space-inĩ ya mwana na ngĩla ũhoro wa positive parenting, nĩ ngoretwo ngĩreherwo makaya maingĩ mũno nĩ arutani na mathukuru kũrĩa tũnyitanagĩra nao nĩgetha tũgerie kũmold ciana citũ. It is very very saddening atĩ mwana wĩna mũciari wĩ muoyo, mũciari arĩ baba kana mũciari arĩ maitũ. We have become too busy for our children, and I have handled several cases cia ciana very suicidal na ciana icio ciumĩte mĩciĩ well to do homes na mĩciĩ aciari mokagĩra kĩroko mena kĩo kĩnene mũno, makaumagara mehokete Ngai amatũngie ũtana na mũnyaka wao mũthenya na maumagara nĩ monaga. But what kind of human beings are we bringing up in our children? Na ta ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra, mwana witũ mũthenya ũmwe nĩ agaikara thĩ ũguo agane karũgano gaku na nĩ akagana karũgano ka mũciari wake na nĩ akaugaga nyina arĩ ũ na ithe akĩrĩ ũ. I am asking you parents today, woi ciana citũ nĩ igereire maruo maingĩ ona kũrĩa kũrĩ na gũtarĩ. Our children have gone through a lot of pain, a lot of emotional pain, and a lot of absenteeism kinya rĩrĩa mũciari akĩrĩ muoyo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndoka ndĩ na clarion call ĩmwe, ithuĩ tũrĩ muoyo ta aciari, rekei ciana citũ ito feel na twĩtĩkĩre gũkũrania nacio, twĩtĩkĩre kũmakania, twĩtĩkĩre kũmonereria njĩra na twĩtĩkĩre ona ithuĩ gũkorwo twĩ role models na nĩgetha ciana icio cituonaga igĩkũra, tondũ tarĩ aciari makuire niĩ ndĩ ũmwe wao nawe ũrathikĩrĩria. These children have got nobody to look up to as a parent. Ũndũ ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mbeca itingĩrera mwana, nĩ njega nĩ tũciethaga na nĩ njega nĩ tũcionaga. Ona wĩna mbeca nyingĩ mũno gatwara mwana in a big nice international school and you are able to meet the cost of schooling ya mwana waku, the fact is mbeca itingĩrera mwana. Nĩ njega they able to give you to pay bills, no itingĩrera mwana. Mũciari ona wona mbeca, please he mwana waku time, kũrania hamwe nake, mũkanie, muhe value system na muhe reference ya ũtũro. Ningĩ rĩ, yenda mũno rĩ, ndĩgĩkũraga rũrĩra. Aciari mũtikiendire mũno, you have become too permissive. Mwana aheagwo kĩrĩa arenda, mwana arĩrĩra mũgate, thikũ ici araneo mũgate na akongererwo. It is good to give them comfort, no yenda mũno rĩ, ĩgĩkũraga rũrĩra. Mũciari nĩ gũkwĩhoya, ningĩ ndũgacoke ũikaraga thĩ na mwana waku kũ discuss that other partner. Ta njĩra nĩ ũguni ũrĩkũ we ũngĩkorwo naguo ta maitũ wĩikarĩte thĩ kwĩra mwana waku cia ithe, kwĩra mwana waku ithe ahana, mwana waku ithe ndekaga, mwana waku ithe. We nĩ ũguni ũrĩkũ wĩ naguo ta mami wa mwana ũyũ ũkĩmũhe cia ithe? Baba witũ, nĩ ũguni ũrĩkũ wĩ naguo gũikaria mwana waku thĩ kũmũhe cia mũkaguo na kũmũhe cia nyina? Ni faida gani we huwa unapata? Let children be children and let us give them an environment that is safe to grow up, and an environment that is you as a parent, and an environment that is home where they call home. Mũmaenda mũrathima muonage, no mũngĩkona indo citikana mũtwĩkĩre ruo na mũtikanariganĩrwo, mbeca itireraga. There is also a lot of child neglect. Ciana cia Kenya nĩ iragera mathĩna maingĩ mũno, ciana ndiganĩrie na ciana imwe irerera tondũ nĩcio ciana ciĩtindia. Mũciari we wanjigua mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũrarera, rera ũnderere na niĩ ndere ngũrerere, na twĩtĩkĩre kũrera andũ magetindia rĩrĩa ithuĩ tũtagakorwo kuo, regardless of what we have and what we do not have. Na tondũ nĩ gĩceraga ũruo na mwene ikairie rĩ, angĩkauma njĩra-inĩ ũrutĩte wĩra waku, you will have nothing to blame on yourself. No nĩ ndamwĩhoya ciana tondũ nĩ twaciarire, tũhei mahinda manyu, cirerei mũrorereirie na mũcihoere Ngai igakinyanĩra. Njĩtĩkaga Njoki wa Mwaũra niĩ ndĩ mũhuhi wa coro.